Yes, good morning Njoroge. Good morning Kamau. Niko garucine. Teresa Munya kinwe watutwara rĩera-inĩ atũria. Good morning guys. Yeah, morning guys. Tutire na uru nikio turaigwa God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Thengio. No igwa ginya Jimmy ni aracokera. Na Jimmy uyu ati agĩuka uko ndaragia Gĩkũyũ. Niona influence. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Tutaugite uguo ri. Nona Jimmy. Jimmy ko ni kundu gwitwo Mũkũrwa-inĩ. Mũkũrwa-inĩ. Tagwo Jimmy wa Gĩkũnju kana Jimmy Gĩkũnju. Yes. Jimmy Gĩkũnju wa Njaro. Neguo bari ya Gĩkũnju ni ndĩ maiguaga ona kia. Jimmy Njaro Gĩkũnju. Jimmy Njaro. Acio ni andu abata ni andu wega. O gwiciragia kwao ni Naikuru. Naikuru nikuo maikaraga no ancestral home ni kuria Mũkũrwa-inĩ kuria county ya Nyeri kabisa andu anyire kai neguo thengio karibu sana umuthi wina u umuthi twina wakiri ugwitwo Kinyanjũ Itheuri ni independent kuria Nyandarua ndamuona nderiga enda gite gya senate good ndegwo katokiaria macio niguo na twakihuga maundu megie maya maragithie na mbere kiwatho niguo iwe mwena u nie umuthi ri our elder sister to Inoro FM mucie wotu ginotana ena birthday arakogwera miaka 19 nikugariwe university igitwe grade 4 to grade 2 to grade 2 Inoro TV ona kira ndrona ri kira ndirathie thukuru aramogi ndiraingira thukuru no kuo mari hare akuonga view sasa ri ni ari APP1 na hau uguo Inoro FM mucio wotu ginotana ni makinyite university ni kuma miaka 19 kuma ria mambiriirie umuthi gwo marakongwira miaka 19 na tugukorwo thindi wa studio na mundu gwitwo Wanjikũ wa Gitonga mwende gukorwo kuria kwa FM eguka haha twariririe maundu ma Inoro FM tukungwire birthday yao na maundu mangi magoyuka tugutikoke mauga na ukimwira agioke na keki okana keki okana keki ina gorofa 19 niguo by the way o mwaka gorofa emwe o mwaka gorofa 19 years oh yes abatete uguo ukaigererwo haha ni nigetha tukiria na mwiroreri yacio ni ageni aitu gathiti rauga atia Mr. Kamau irauga tukuthira ciringi milioni 971 ni kuga bilioni iratigia milioni 29 agikorwo ni tugwikira ritwa ria Muini Ruben Kigame ballot-ini kana hari iratathi-ini ria guthura president kwa ihinda riri andu aria mari thiini wa ballot kana mahitukirwo ni IBC ni turi na Dr. William Ruto wa Kenya Kwanza, Raila Odinga wa Azimio, David Mwaure wa Ihiga wa Agano na Professor George Wajakoya wa Roots Party. Ruben Kigame ritwa riake riaga kuhitukio ri ni athire igoti-ini na igoti riragiathanira ra IBC mumwikire riu angĩkorwo nĩ egwĩkĩrwo rĩtwa rĩake thĩinĩ wa ballot ya gĩtĩ gĩkĩ gĩa president Njoroge wa Gĩthĩnji wĩtĩkie kana ũrege gwĩkĩra tu rĩtwa rĩake na mbica yake tũkũthĩra ciringi milioni 971 hau natio hena ki angorwo no nginya ekĩrwo no nginya gĩthurano gĩtĩrio aya nĩkĩ IBC says it may be forced to postpone elections if it has to include musician Ruben Kigame on the presidential ballot. Tondu rumenye kwina tu Kims, no atinya mutira twa Kims, tumashitira twa Kims ri. No nginya tuko kindu gitagwo reconfiguration. Kana gathondekwo wega nigetha gekirwo ritwa riau. Riakia tondu ritire ho. No ni igoti riria kiri atia? Rirathanire. Haya. President Uhuru Kenyatta muthenya wa ira ni arariirie bururi. Na ratwira horo wa mĩario iria thirikari yake ikoretwo nayo na andu aria mathiaga mutu na wiguithanio uria maragĩire naguo wa kugoithia thogora wa mutu wa ngima wa bagiti ya kilo 2 uria uthiete ugakinya ciringi 250 riu thutha wa mĩario mĩingĩ ni kuraiguithanirio ati mutu wa ngima tukugura ciringi 100 niguo ni mĩario yaritio koretwo kiario ririkana uhoro watumukire o kiumia giki no ruira president ni arekirire mukonde uhoro ucio ati muturi ni ruma ciringi 100 haria tanatwira na tutari turamenya ni kumari tutie mutu wa ciringi 100 ukwanjia kumari
no he nduma president araugire ati o hindi ciothe hindi ya githurano giki kinene bei ya mutu ni thiaga iguru kana ni kugiaga na kiundu gikoni mutu mwaka wa 2013 mwaka wa 2017 na riu mwaka wa 2022 o mwaka wa githurano no nginya bei ya mutu irithie iguru niguo koguo ti haro ya Ukraine iratumira mutu ugie goro o mwaka wa githurano tondu ndio ciakire haro o mwaka wa githurano bei ya mutu igathi iguru kiuria niki giki gitumaga ni market dynamics ye kana niki giki gitumaga o riria mukenya rathi guthurana mutu ukagia goro mwarimu arenda atia mwarimu arenda ongererwo gicunji kia 60 hari igana kia mushara wake 60% pay increase na akauga nigo kongethio guo ngikoni guguthio guo ri the lowest paid teacher ekuongererwo ciringi 14,000 arimu ni mekuheo 100,000 mishara kulingana na job grade kana job group yaku area uri na nitukwena mwarimu uri urihago mbeca nyingi biu angirihwo maximum kuriho mbeca cigana na ne kuriho 200,000 ma 52 na kero kuriho tunini piu ri maximum ni raini yake ri ni 43. Daily Nation Raila Odinga wa Azimio raugwa oya wira ngatuika president wa gatano wa bururi wa Kenya niko gathondekwo commission iria igathuthuria deputy president uria wikuo ri William Ruto ni tondu wa mugunda enaguo kuria Taita Taveta githaka kia eka 2,500 uria kuratuika ati Ruto awonire na njira itari njega riu Raila akiuga aingira ni gwathondekwo commission ya guthuthuria Shabeno Ruto agire nayo kuria Taita Taveta iria arauga ati riri endeirio ni wari mubunge kou Basil Criticals thutha wa kumuteithia kuriha runi ari naruo kuria kwa Agricultural Finance Corporation riu andu Azimio ni mandikire minister wa migunda Farida Karonei marwa makimwira uhoro wa mugunda ucio ndugacenjie onake mweterere tuingire ni tugathuthuria haya ni kuratika atiriri Tuesday ni turero uhoro wa debate ire yari kuo ya gatagate ka Martha Karua na Rigathi wa Gachagua ya atirithia kana aria tugita deputy kuratika uri agiuka mundu gwitwo makingira kiharo ri mundu gwitwo Kenya Kwanza presidential running mate walked into the stage the underdog underdog ni mundu uri tare yani mukingira ri ungikana gwo gitwa underdog ri uyu ngimwene muracida nake ri already ni ahetwo kireta gwatia maxi nyingi ni agugucinda no rikuroria atiriri arorio goodies ciake cia apakati arutire ku gatheti iroria atiriri how did his uppercuts against his Azimio counterpart impact the trajectory of the debate uguo kurati kawe kuringana na uria andu marorire debate yori Rigathi wa Gachagua ni okire on top na gutika eritwo ni underdog ni gatheti iroria goodies ciake cia apakati ni kuringira mundu haha akaremo nginya ni kwaria arutire ku ni tukumura tuigua atiriri no uraririe mbuthi no uraririe ma na no uraririe maheni tondu gatheti ni gitwirite uhoro wa kindu kiretwo fact check mwirori agenda kwaraniria na ithuĩ namba itũ SMS ni 224888 ungicoka ukorwo no hote gutukinyira kugera na nenda cio kinyanĩria nicio Facebook ni ugutukinyira na njira igwete ningi no utwandikire ikorwo ina namba o yothe ya gutukinyira nditire tukamagwetaga ya kawaru turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya na mohoro maitu maithari na kawaru ukandikwo riri mamenya marandikira muthuri mundu akiandika kawaru ndakandike my dear guys maafitha a borithi ni kaita guthomera mohoro na ngwambire na horo cio maafitha borithi ati kuria Ndaragwa county ni ya Nyandarua manyitanire na maafitha a kuma ruhonge rwa kungania magoti KRA ni mahithukitie kiganda kia njohi ya gwithondekera itura-ini ria Muririshwa maafitha aya maugite ati makunyeirwo iguru ria kiganda giki ni muingi kuria mahotete kuhithukia indo iria ihuthikaga guthondeka njohi ino mugaru na watho marikto mohoro gwitwo Peter Mwangi ni wali na ripoti ino makiria makiria marita 800 cia ethano ni ihithukitio mungororio-ini ucio maafitha aya makiuga ati makunyirwo ni aikari itura riu magikuwa ati ene muci ucio maya gukorwo magitabania mihango ino cuke munini wa komishina wa Ndaragwa Walter Ngaira augite ati mwikwiro uria urikitie gwithara akoretwo agithondekera njohi ino mugaru wa watho na agacoka kumiendia matura-ini matiganite kaunti-ini cia Nyandarua na Laikipia
Augite mitungi ya ethano ikoretwo gikuanirio na nyeki ya mahiu undu borithi matangiciriria. Taking advantage of the drought situation here so that they can bypass our officers on patrol. Isemekane kwamba they are bringing hay to their animals, but in the process inakuja inafika hapa, then they do whatever they do, they repack and then they take it to the market. Borithi mahithukitie ciuba cia njohi, nguniko na macini ya gwikira rori, riri mihango ya gwethana na mwikuiro ucio ikiambikwo. The owners of this place where these things has been found, they are still at large, and we are pursuing them because we have their mobile number, so we are still tracking them with the view of arresting the culprits. Kamanda wa borithi kaunti ya Nyandarua Omar Arero augite matigotigithiria kuhura miungururi ya kuhitana na thondeki na endie a njohi cia ibango gicigo-ini kiu. We'll ensure that we move until we get each and every person who has been involved with this particular racket, because besides endangering the lives of our people, there is also likelihood of loss of revenue when they use the fake rubber, the fake KRA stamps. Maafitha a KRA maugite ati ruhonge ruu ni rukoretwo rukiurirwo ni mbeca cia igoti kumanagia na biacara cia Google. We have managed to get the two laws, and actually this is where the government is losing a lot of revenue through these counterfeit stamps. Girifoto TV kuma kaunti ya Nyandarua, jitagwo Peter Mwangi. Wega muno Peter Mwangi ni ndo ripoti iyo yaku. Kiama kia arutani kia nati ni kiroria commission ya kwandika arutani bururi TSC kuongerera memba a kiama kiu mishara na gicunjĩ kia 60 harĩ 100. Utongoria wa nati urauga ati amemba ao ni mahinyĩrĩkĩte kwa ihinda na nikio kiama gĩkĩ kĩreyumĩria kũmatetera rĩrĩ wĩra wa arutani ũrathiĩ na mbere na kuongerereka rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Winrose Wangui arĩ mohoro ũcio makĩria. Kiama kia arutani kia NAT nikiyumiritie gutetera memba kio kuri mumandiki ni TSC. Urugamiri wa NAT ukiuga arutani ni mahinyĩrĩirio ni mawatho na mitaratara iria yaragĩrĩrio na kuhetũkio arutani matekurio mawoni mao ona kana matataũkĩtwo. The current grading of teachers is quite unfamiliar to them, and sensitizations, while the same, should be done by the commission to have them understand exactly where they belong. Hamwe na maria marenda memba ao mahingirio na ihenya ta uria kwahoteka ni nyongerera ya mishara kwambatirio kwa ikiro wira-ini kurihirwo kwa mathomo ma kwinora gatagati ka mangĩ. We are reminding SRC of the same. All these factors were diagnosed in our anniversary treat with the employer, and we agreed to table a 60% salary review for teachers immediately. Oyo augete ngirimiti iria mekanĩire thairi ya gũthingatwo gatagati ka mwaka wa 2021 2025 ndĩarĩ na mũbango wa kuongerera arutani mishara, no kũringana na kuhaica gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ kĩhoto mishara yao ĩrorwo. Teachers have a reducible minimum demand that the CBA 2021-2025 be reviewed to earn teachers money. Teachers won't accept any other thing apart from money. Augete riu NAT iria irahanĩte ta igondereire harĩ gutetera ihoto cia arutani nĩ coketie icoka ciayo na irĩ na hinya gũkĩra mbere na ũguo ndĩkwĩrorera makĩhinyĩrĩrĩka. And without mincing an iota of word, National Chairman, NAT is back again as a vibrant union. Kiama kia NAT kiugite arutani marĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, no gũkinyanĩra kwaguo kũrabatara ũnyitanĩri, kwarĩrĩrio na kũiguithanĩrio. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Wega muno Winrose Wangui. Minister wa ugitiri Fred Matiang'i augite ati maabitha a borithi ni mongereirwo kaunti-inĩ imwe nĩguo kũgacĩrithia ugitiri thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na ikundi ciũmbĩtwo nĩ ateti nĩguo magacihũthĩra gũthararia thayũ hĩndĩ ya ithurano. Matiang'i erĩte honge cia ugitiri inyitanĩre wĩra-inĩ hamwe arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na thayũ bũrũri-inĩ rĩrĩa itigarĩte thikũ nini gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Matiang'i erĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya kũhingũra session ya kũhũthĩrwo mbara-inĩ ya ũtoi TPU.
players in the electoral process may be tempted, and we are noticing some evidence of that temptation, to try and mass up small groups that could engage in crime. My simple advice to them is don't try, because we actually are watching very closely, and I've asked my colleagues in the regional security team to act ruthlessly on any individual politician or any player who's going to try to do those kinds of things. We are determined, and we are very sure that we are ready to keep this region safe. Nega twambe twikire tugicokeria ningo kumenyithia ciĩgie meharĩria ma mũbira mũnene mũno gakorwo kũrĩa Nyeri ũrĩa twĩtaga Nyeri Derby gatagatĩ ka Marafiki FC na timu ĩgĩtwo Rware FC. Icio nĩ tũgũkũmenyithia twacokeria, reke twambe tũikĩrie. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles fulani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether imekuwa tao CBD, and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today.